Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Tuesday. Wow. Uhoro wako? Mambo? Poa sana. Yangu iko poa? Story? Yangu iko fiti. We mwega. Maundu makwa tu moru. Twagithanagia atiri, sasa fit. Mambo? Poa. Story? Mob. Story mob. Tuhende tawa kana story mob. Mwiroreri maundu ni mega ni twagicemania muthenya ungi thiini wa tabarira ya haha kwa haha. Amukira ngeithi ici tukihoka no agitira muthenya waku ukirero mwega haria turaposteire muthenya waira kurari MCM Inspirational Monday na twapostire na rwimbo twa unpost na rungi tondu haha kwa haha ikoragwo series no uria turagithie o muthenya tuthiaga maundu makiagiraga ndukariganirwo mweri ni wa December na maundu maiko magithiete oro wega turorete kwambiriria if maya mathi guko mihango guthia kore cito ciothe uguo tondu tha icio ngiambia gutara mathaa na ndothe ni arihe mundu murihe na ndambite kuriha bills umenye January ugakora nyumba hinge ciana no ikaingatwo thukuru no ukararira no ugathie maguru uguo tutangirite haha twamba tukwe mukwana wa kwirora na kwengetia tigere katumandu tutungi tuothe tondu tukwambiriria muthenya ta wa rucio maundu mokaga maharaganire kuma hau kurungira nego smell kwanza sisi ya 2018 tukiona yana kwa sijera ndio kama na gafiri ni keu urainuka ndiramenya ndungiaga ona tau mewira kabokinyo tuku ndikiaga ha kwa haha added weight we have been netukite ati nigutindaga ndi kana ni wera bati wauma cukuru ri we muiro waimagara wathi tauni kuri matawa ri ni ukeruha ni ndebera no kari hara ndaikaraga ri ndekirite kibaru kiari kinene riu ndakoma akindorete gakora iguru niguo wiki atia njeruhe Muroreri ne hakwa haha na ni wakiigua ndatwere ya tuinuke ni undu wa gicagi niguo no ngeire bitira haha itumenyo nawe andu akasambara thugnoi county number sabara spoko 32 uitu no ukiri Nakuru ne Sambara Kiambu owe wito ndowe kwanyu mwira njitagwo Duke Kimanua magwika IWM ni twako nyitogeni na tucheza fako ha Rosemary Kareke RM tabe tuthie rwimbo-ini tugicokereria ni maundu na Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Wow, ni ngatho muno makiria mwireri wa haha kwa haha na tabarira igakorwo igithie na mbere. Thank you muno ni gucagura tabarira ino ukimitua yaku na ati ugituragira utuko mugima na muthenya mugima. Tutirariganirwo ngira gukumenyithia maingi megi Star Times na no tukorwo tugigutarĩria tugukirite na hau gabere ohoro wigi Star Times na uria ungikorwo ukigwatira kana ukigwatira kaundu gaka makorwo makiheana magatugana nako nigetha ugakorwo ukiheo offer nigetha riria urerera TV yaku tabarira ikorwo ukirorera kana channel ugakorwo ukirorera icio ngina utakoragwo ukiamukira thiini wa Star Times yaku. Star Times noyo decoder kana noyo set box iria ukigura na wigue maundu maku mothe mwita family kana haria ukoragwo ukiamukira television kana ukirorera maundu maku makinyanire ni twagicokereria na maundu maiko magithiete na mbere o wega muno makiria nie ngetwo Duke Kimanua magui KWM Niguo kuona tucheza gagikorwo haha na tugagithii na mbere kumucokeria ngatho ni gwikorwo mugitwarana hamwe na ithui ari muthenya wa terrific Tuesday tugakimenya ati ira ni turambiririe wiki wega na ni mwihoko witu ati no turagithii na mbere gukorwo turi ega muthenya ni wa Tuesday na ndukariganirwo ati turorete kwambiriria thiguku icio igwaga cia mweri wa December umuthi kuri 11th of December 2018 rucio ni thiguku gakorwo thiguku ya Jamhuri ni tugakinyitanira na muthenya wa rucio tutigagithie thiguku twakorwo guku na muthenya wa umuthi tukurehire mugeni wa bata muno na mugeni tuko tukiarĩria nake tumenye maundu mamwigie na ngwihoka Alfred ni ukoretwo ukigua the best collabs in Kikuyu Sakura ukaigua the best collabs ungenda gukorwo ugicemania kana na aria mainite collab icio no mwe wao tona korwo nake haha gabere maita maigana ona tutiagite gukorwo korwo nake no cioki nigetha collab ikinyania no nginya korwo ina andu makiria ma umwe twinake guku tukorwo tukimumenya na tugithia tukimumenya kana tukumenya collab icio uiguaga the best collabs in Kikuyu
circular Yes. kana secular ndio tuko tukimumenya na kaundu karia karangenia umuthi Niguo. witagwo Duchess Niguo. Rosemary Kari KRM. ati waigua Kari Eh. reke twirwo umuthi ndina Wangari ici umuthi gutire mundu mukenu kandie umuthi Nikio spider yo ni extraordinary. umuthi ndina Kari square Ehe. na nikwenda tunyite mureri witu ugeni muthenya wa umuthi. Niguo. How are you? I'm fine. Yes. Happy December. Happy December. Ila gutwarithia atia? Hello. Njega muno. Haya tukiambiriria thiko korwo na rucio ndakigwa ni Jamhuri. Niguo. Eh. No kinya turuge cabaci. No nginya Ona gĩcigo. twamenyerete twĩ ciana. Niguo. Nĩ ngatho muno. Yes. Andũ maraigua ngĩtana Wangari ngauga ndĩ na Wangari igĩrĩ ngauga ndĩ na Wangari square. Andũ makarigwo Wangari nĩ makĩoĩ Duchess agĩtagwo Wangari makarigwo Wangari no ĩngĩrĩ ya Imaku na nĩkĩo ngwenda ũrore harĩa ũcoke ũgeithie mwĩroreri na macoke mamenye atĩrĩrĩ nĩma ndĩ na Wangari igĩrĩ. Wĩ mwega mwĩroreri. Reke njuge haha hena Kari A na niĩ njĩtagwo Kari B. Wow, na Wamagui A na Wamagui B Kirira hau. Nikio urenda kuingirira maundu. Hena Kari A na Kari B. Na no nginya hagĩe Wamagui A na Wamagui B. But tuge haha ndigwĩciria. Wangari ni special. Yes. Ona tondu angirora ritwa riu. Ona short form ya Wangari ri. Kari. Rigana Kara. Na gĩkũyũ-inĩ ri na goro. na gĩkũyũ-inĩ rĩ ũngĩgĩthiĩ handũ rĩ kũringana na ũrĩa wathiĩ handũ rĩngĩ kũringana na ũrĩa ũhana nĩ uma ũkiuga mũndũ ũcio nĩ mũka. Aca we tiki ũratũthũkĩria rĩtwa. Kari Wangari Mukari Kari. Aca we. Mwĩroreri. Akatete kũiguana na mũndũ. Mundu uyu ri ona umuthi turi eri umuthi apa. Mũthĩ ndaikio rũgito na ndakĩiganĩra rĩrĩa gũkĩhana mũndũ egũkĩhotwo hinya rĩ atikĩrĩ ũndũ ũngĩ wĩtagwo Kari B. Yes. Kari B no ekaga atĩa na Kari B rĩ hihi akoragwo mũkũrima? Kari B rĩ mũkũrima no maybe muthenya ni ugakinya ni akarima mukurima bado no ndukingai no mwihoke kuringi ni akahe mugunda nime no for now de muini musician artist yes how we hold it for now hihi uciarĩirwo kũ na woka kũmenya rĩ ũtega profile kanini hihi kũrĩa umĩte ũgagĩciarirwo nĩgetha tũkĩmenye wega nĩgetha hihi twĩgũtaũni-rĩ tarĩu niĩ njĩraga andũ nyuma nyumĩte Thũgũnũi nĩgetha mũndũ wa Thũgũnũi nĩ kũrĩa Kasambara Nakuru gwĩtagwo Thũgũnũi rĩu nĩ kaunti ya Naikuru rĩu rĩrĩa ndĩrenda nyumĩte Thũgũnũi-rĩ njananĩtie mũndũ wa Thũgũnũi Kasambara Naikuru handũ oro hothe ona ndĩ gĩcagi maugaga gaka nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra rĩu nĩgetha nawe andũ akwa metĩye nawe-rĩ ũgĩtwĩre hihi ũgĩciarĩirwo kũ ũgathomera kũ na hihi wambĩrĩirie kũina rĩ? Aya niĩ ndĩ wa gũciarwo Nairobi kũrerwo Bon Town oigire andũ a gĩcagi mahikanie gĩcagi ũkiuga andũ a Nairobi mũhikanie Nairobi tũtikanagũkora gĩcagi ĩyo nĩ mbara ndagathi Naikuru Naikuru tũngĩgagũkora Naikuru damage Naikuru okay andũ a Nairobi-rĩ nĩ twetĩkĩria niĩ Nairobi njũkĩte ithũkũma Albi Wachira nĩ wa Nyĩrĩ na ndĩrona gwĩte Kidole wĩ woika thiĩ na mbere ndĩ wa kũrerwo Nairobi primary ndathomeire mwena ũyũ wa Lavington Primary School alafu high school ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kitengela Girls ngĩcoka we Wangari nĩ ũranana mũno amothiĩ mboco-inĩ ngĩcoka ngĩtwarwo form 2 Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Mathioya cukuru wĩtagwo Cairo Secondary School Joseph Muraya Cairo Secondary School nĩ ya mũndũ ti atĩ nĩ public kana nĩ private nĩ other schools no nĩ cukuru njega mũno ona tũkigua ĩyo ĩngĩ nĩ ya other school rĩ kĩrĩa kĩamba kĩangenia rĩ nĩ atĩ primary gũkũ kũnini ũgĩthomera Lavington rĩ kũu nĩ kũrĩa wĩiguaga nĩ kũrĩ andũ gũkũ tarĩ tũgĩthoma rĩ kũrĩ andũ wĩiguaga mathomeire public schools private schools and group of schools Kegwire Lavington ndũkaigue rĩtwo make Lavington Primary School it's a public school ũguo ti group nĩ wĩiguaga group of schools nĩ ona ti group of schools nĩ kaũgũre nĩ location harĩa ĩrĩ no nĩ public marakiona product
othe haria makigwetwo kuri Mathioya kuri uguo Murang'a kuri Lavington na kukungi iconic Kitengela Girls. Yes. Na by the way, need to point ita hindi yo moyaga 4:30 ndakinyiri 4:25 ndana kuingia Kitengela Girls ndio oria abotige urathi girls yatia wi mwanake how itoguthoma asa we ni ukugurukia iretu kumbe wakwaja wathi kuma kuona marigo ni urakiona horo ucio ni watu akishule tumeletewa msichana muhandi tumeletewa msichana anakaa hakumaliza cycle ya hamuhabilis tugathi na mbere na haha na turagethi na mbere gukorwo tukimenya Caribbean na ni agitwira kuria umite ni twaigua kuria thomeire na ni agitwira we ti mukurima ni muini ni muini na tondu muinire eke tucoke haria winine yes kuinari ni kiheo otoguo ndi haha umemerekia ri kiheo na taru ni umemerekia kwanda wambiriirie tene tumaru tungikaga ndakiambitie tene na andu makigwa kimundu giki no gikorwo gikika tunjikaga na ngakiona kogira ni ma renda ni hakinyire hau hihi winine waku ri wambiriirie ku kana hihi we Sunday school we kana kanini niguo wambiriirie kuina hihi kwanyu ri ni kuri mundu ungi wainaga kana wari kiho kia wini ukona akiina eke juge mami turi arugaga gacururi nigetha njoka igikire mami ni muini ni inaga muno koguo reke njuge wini wakwa ambirie ndio munini igwago mami akinaga ugikiria radio kaigwa aini aria makina radio ni video makino kaigwa ndacio ni maraina wega muno ukenda kuina tao kana ukainania nao riu ke njuge wini wakwa ambirie ndio munini kwikenia Sunday school ukakenia wekaiwa ngari koinere no professional atari ne ngurihwo ndaina ri ndanjirie kindu 2006 riu hindi yo wainaga hindi yo tuge wi munini ri no magete handu hihi uthiite ugatika ati mwana ucio no Sunday school ne ina wega ina kamugambo kega no menya ona hindi yo riu yani no kuina yani ona hatire ati mundu no akurugamia kwire nani uraina wega ni ile tu owe kenia uraina chini ya bora ni uraria no ine yani kwa tu hivyo na riu ri wakirire atia wikiona Asha riu kejo ikinyarira kwandika rwimbo yandike rwimbo yitire studio ni inspired what you inspired okay juge atirire ndiambirie na ku record ndiambirie na ku perform live na band iria ndainvitirwo ni murata wakwa twacemanirie nake tugithaka mithako ya ngerekano ndithaka mithako ya ngerekano kaingĩ mithako ya ngerekano ino so ya kuona Kenya Theatre no tulikorwo na party nako ni ya 3 minutes no tulithaka kamwe ka ngerekano riu kwete ku rikicemania na kairitu ko ni kainaga niyo na dio uhoro wa kuina akinjira angari ndenda kuigwo kinaina na kuthutha no wende kuina band ngiboria bana ni nyina bafu ine ni ndukajire uhoro wa kuina akinjira riu aria mainaga bafu ni maikaraga muno bafu na aria mainaga ndikwira gwatirira okay thaici ndwikite uguo hana ri njugaga aria mainaga bafu nio njorua aria mainaga riko ni mururaga irio cumbi nio njorua kabisa riu mwiritu cia akinjira riu angari uka ondore uthikiririe kuria nyinaga ikino wicirie umenye kana no wende kana ukigethie na kienda na ngikena muno na ngijoin band oguo niguo ndajoinire band mainaga nyimbo cia muthemba uriku cia Gikuyu cia Githweri ni kuri mainaga cia Githungu jazz twatiganira hau no ambia kuina nyimbo cia band na ni wa invite one of your friends mokago nake ngerekano-ini na ni woka na watuika umwe wa andu aria maraina nyimbo cia jazz na ni cia Githungu tukamba guthira break hau na ndukariga no mirori uhoro wigi Star Time seasons offer na Star Times mako magikwira atiriri hindi ria wakorwo ukiriha decoder kana set box yaku o ria ukoragwo ukiriha oro mweri kuma ria wakorwo kana wakorwo ukigura decoder kana set box iyo yaku uria ukoragwo ukirihira na kiria ukoragwo ukiamukira thaci ni maragutuga na offer ya thigu koguo nigetha ukorwo ukiamukira kindu utari wamukira television-ini yaku hindi iyo ukoragwo ukira set box iyo yaku hindi ingi na ni maragikwira ukoragwo ukirihira nyamu teno itagwo Nova
ukarira hihi magana mana ma mirongo kenda na kenda Yes. urakorwo ukiamba batini tweta ku upgrade ugakorwo ukiheo utungata muruto karibi uria ungikorwo ukiheo ukirihira magana manana ma mirongo kenda na kenda ugo ni kuga aikorwo urihaga 499 kana 449 ukaheo hiyo uramukira ringi kana vision 35 ugakorwo ukiriha uguo urikorwo ukiheo more than 69 channels. Of course. Ona to uguo tu. Kwina smart and unique. Smart and unique. Smart and unique angĩkorwo ũrĩhagĩra ngiri na magana manama mĩrongo kenda na kenda ũkũheo offer ya kĩndũ gĩtagwo Chinese ĩrĩa wagĩrĩire kũrĩhĩra ngiri ĩmwe na magana kenda kau nĩ kuongerera mĩrongo kenda na kenda na wako gĩcibu ciringi magana mau matano na hau nĩho ũtaigua igua ĩyo ũraheo ya Chinese rĩ Chinese tũmoĩ na movie no nĩ kũrĩ soap opera cia Chinese Ndiũĩ no kũrire Star Times rĩu no ũrire na thaa ici mena offer ũkwĩhotera rĩrĩ maũndũ maingĩ channels mwĩra nĩ tũgũcokereria ndũgathiĩ hanene mũndũ gĩtwo Karibi tũthiĩ na mbere na kũmenya tũma ndũmĩrĩri yaku kũhetũkĩra kũu kwa SMS kwa Facebook nginya kwa Twitter nĩgetha ũrie kĩũria ũngĩenda kũmenya kana ũngĩenda kũria kana gĩkinyĩre mũndũ gĩtwo Karibi. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tugacokereria arĩ mũthenya wa Terrific Tuesday na tũgagĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgũcokeria ngatho we citizen wa hakoha nĩ gũthiĩ na mbere. By the way twacũthĩrĩria mwena wa SMS, twacũthĩrĩria mwena wa Facebook, Twitter ona IG nĩ tũrona ndũmĩrĩri ũrĩa ciiganĩrĩire na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo mũkĩnyita mũgeni witũ arĩ Karibi ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrathiĩ na mbere o wega na ciũria icio ciothe mũroria kana o kaũndũ gothe mũragĩkorwo mũgĩtũmenyithia kau gothe tũgĩkorwo tũkĩmũmenyithia ririkana na nĩ tũragĩkorwo tũkĩkũmenyithia ũhoro wa Star Times ũgĩthiaga na mbere nĩ ndĩramenya nĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩonaga maũndũ marĩa Star Times makĩrĩ namo angĩkorwo nĩ upgraded offer nĩ ũkuona angĩkorwo nĩ ũkũrĩhĩra ĩrĩa ũrĩhagĩra normal monthly subscription nĩ ũkuona added advantage kũgerera gũkũ gwa Star Times. Mwĩroreri nĩ haha kwa haha na Duke na Duchess hamwe na Karibi. Kari nĩ tũkĩrĩra nĩ minĩte nĩ tũrĩa Kari nĩ minĩte Yes. B ĩminĩte atĩa hihi nĩ Benson hihi nĩ Atholoi hihi nĩ kĩũria ndona haha B rĩ hihi B nĩ B nĩ njũkĩ kana nĩ what does it Kĩwanjũria kĩũria kĩu ndirĩ ndorio kĩũria kĩu by the way. Reke njuge B mũndũ eihũrĩrie no ĩkorwo ĩ beautiful no ĩkorwo ĩ become no ĩkorwo ĩ B ũrauga The best. no ĩkorwo ĩ anything no ĩkorwo ĩ become only kaũndũ ta kau. Wow. Thank you mũno etagwo Karibi na no tũragĩthiĩ na mbere na kũmenya thiĩ na mbere na gũkĩũria ciũria ta kĩmwe ndagĩkorwo ndagĩkĩũrio na maũndũ magĩthiĩ na mbere na gũkĩagĩrĩra mũno makĩria tũkĩrĩtie haha Karibi nĩ akorwo akĩinvitwo nĩ mũndũ na nĩaingĩra kũrĩa kwa jazz wakinya kwa jazz rĩ na wacemania na andũ acio mainaga jazz rita rĩa mbere wa invitwo rĩ wareactire atĩa hihi we nĩ woĩ jazz icio kana wacokire gũthiĩ atĩa? Eke njuge ndiaciũĩ tondũ rĩa mbere niĩ nyendete R&B na no tũthĩrĩrie R&B rĩ nĩ nyĩmbo ta irĩkũ jazz nĩ ta irĩkũ? Nĩ gũtũgwetera artist ta favorite artist arĩa wĩnĩte jazz na wĩnĩte R&B. Aya jazz mostly ikoragwo ta instrumental ũguo makoya rwĩmbo makaĩka rendition ya instrumental no rĩu twakinya nĩ jazz rĩ cigatukanio ciothe aini na instrumentalist rĩu jazz nĩ mũtukanio ũcio ta rĩu rĩ he nyĩmbo tũiguaga cia rĩngĩ cia kumana gũkũ Cameroon na Congo ta rĩu rĩmwe inagwo atĩrĩrĩ ta rĩu hero nĩgwa tũnjĩre kana nĩ jazz ebelelele menana ikĩmaigua magui reke ngũre Karibi he nyĩmbo tũtũire twetereire tondũ nĩ cia kĩ-India mwaka wa 2017 tũgĩeterera citiaumire rĩu twetereire cia kĩ ya Chinese twetereire citinauma rĩu icio nĩ cia mũthemba ũrĩkũ tondũ mwaka nĩ gũthira cinagwo nĩ andũ a Congo ta cio igua cinagwo nĩ ũrĩa icio cia Congo mwaka nĩ gũthira ũrathira icio nĩcio tũrĩ cia China ndingĩrahotire twambe tũrĩhe thirĩ twarĩkia thirĩ thiĩ studio kĩreke tũmenyithio icio nĩcio irĩkũ cia jazz na cia R&B nĩguo rĩu jazz kaingĩ ikoragwo na nini saxophone trumpet flute ũguo kaigua karwĩmbo nĩ kahorerete rĩu niĩ ndaingĩra kũu rĩ ndakĩtwo rĩu gũkũ mũndũ ainaga atĩa gũthiaga atĩa rĩu no gwĩbundithia tondũ nakĩmenya mũtu no nginya ũgĩethwo na no nginya ũgĩbunda nĩ challenge nĩ nyendete challenges mũno rĩu
ndũkũnjũrĩtie difference between jazz na R&B. R&B nĩ ici cia wendo ici cinagĩrwo na gĩthũngũ. For example, andũ aini ta Mariah Carey, Celine Dion, acio. Acio yo mwe nĩcio mũndũ wĩtagwo Enrique Iglesias, he wĩtagwo George Iglesias, he wĩtagwo George Benson, he wĩtagwo Elton John, he wĩtagwo he wĩtagwo riri Jeje Benson ndagweta mamugweta sawa he wĩtagwo Luther Vandross Luther Vandross on the right ona gĩtwa gĩkĩmenyaga kĩerwo na nĩtwahe ũtaũku wa jazz na nginagia soul sintoka twaciona hau rĩu ndathikĩrĩirie na mbere ũguo nĩ ngĩbundithia nyĩmbo icio okay rũtiarĩ rũgendo rũhũthũ but again nyĩmbo icio ti hũthũ no nginya wĩrutanĩrie na no nginyagia ũkorwo ũkĩĩta wĩ mũini wĩna mũgambo tondũ nyĩmbo icio nĩ ũthiaga ũguo kaigua aca Karibi no ingĩra band ĩno ya jazz na band ĩyo maumĩtaga atĩa by the way akayetagwo atĩa niĩ ndore yarĩ ya mũthee warĩho wa athakaga sax igaithĩka mũthee mwene band ĩyo kana rĩtwa thank you mũno na andũ arĩa makĩrĩ band-inĩ ĩyo nĩ mwatũmire mũndũ gwĩtwo Karibi akagĩa na ikinya kana gũkinyũkia ikinya rĩa mbere rũrĩinĩ nĩ wambia gũ-perform ĩyokire atĩa yokire rĩrĩ in fact band ĩno rĩ yapafomaga harĩ haha Lilian Towers Lilian Towers hau opposite Central opposite University ũgaperform athũngũ makĩrĩa ũkarigwa ona warĩkia kũina rĩ ũkona ti mũndũ wa gũra rũhĩ ũkaigua iciko chaka nĩ ndaina ũrĩa kwagĩrĩire na ũkũina tondũ nĩ kũrĩa mararĩa rĩ ũkũina wĩ mũhũnu we kana wĩ mũhũtu tondũ tarũ niĩ ndingĩka ũndũ harĩa ngĩonaga irio ndetarĩ kĩu na rĩngĩ no kũgambia kĩ thani kacha nĩ wĩbangĩre na kũu nja ũgacoka kona mũndũ akũnenia mwĩ gaburi ũke wĩ mũhũnu nĩgetha rĩu mũgambo ũkĩhoteka nĩ ũrĩ nja thank you hau no tũrathoma nĩ wega ũkamenyaga harĩa ũrathiĩ ũkamenya gũthiĩ wĩ mũhũtu kana wĩ mũhũnu nĩgetha ũgakĩhota gwĩka kĩrĩa kĩagĩrĩire na waina jazz icio hihi waina jazz ihinda rĩigana atĩa nĩgetha tume jazz-inĩ icio na icio ingĩ waina tũke rĩu haha tũrokire kũmenya wega nĩ kũrĩ Karibi haya kuma jazz ndainire kahinda gatarĩ karaya mũno ndainire ona ndaingĩra 206 rĩ ndonire ũndũ ũyũ nĩ mawĩra motukũ ngĩcoka ngĩona niĩ anga nĩ ndĩranoga ndiamenyerete gũkorwo ndĩ noctano ndagwĩtĩkĩria ngĩkira gĩtiga nginya kũina biũ gĩtiga ngĩinũka ndainũka rĩ ngĩoya break ya 2 years mĩaka ĩrĩ ũgĩka atĩa gwa ũcaningĩ haso gũcaria ciringi ya kĩrĩa thimũ kĩrĩa kĩngĩendeke no ndokendithie kĩrĩa we dawa ya mende, dawa ya kubuni, utakaa mwaka moja bila kuona mende kwa nyumba yako. Ni ya kumi. Haya, Haya, ndacoka after 2 years. Nĩ ndacokire ngĩcemania na mũndũ gwĩtwo Rocky Bila. Bila nĩ Mũkongo. Mũkongo arĩ na bandi ya rumba. Rĩu hau nĩho rĩu challenge ĩno ĩngĩ rĩu ningĩ rĩu rumba. Kinya maũndũ itaraigua nĩ cio ngũmwĩraga cia yona kĩna icio na yebaki somesekotinga mae yagai na mobali nangai ngotolo motama mama riure ndiwe dauga tia ona ndikaidani no uraina rwagĩthi ũguo rwathiĩ rumba yako tutaũrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Alvin Wasirano we mũkui agĩtwĩra nyĩmbo icio maina kũrĩa ciitagwo atĩa rumba nĩ andeithirie haraya tondũ nĩ yahotire kũndeithia kũhingũka nĩ wĩtita jazz koragwo horerete ũguo no rumba no nginya dance wĩte kĩũkenia andũ rĩu nĩ yahingũka na wĩkĩre ũguo andũ acio rumba mekagĩra makuo mau asa mau ndiĩkĩrire na nĩ njugaga nguo nuthu no koguo warĩ ũkarĩ nĩgathĩ ĩhomekagĩra ya mbaũ ĩhakĩtwo ngũrũ na nĩ mageretie kũbundithia gũthũngũtha no ngarĩ ndarĩ o mũndũ na kĩheo gĩake akũina na kanua nĩ maithe agũthũngũtha kĩmathũngũthe tũtaumĩte hau hakũina na andũ a Kongo rĩ nĩ ũmire mũthenya no invitetwo Kongo ndikinyĩte kũu Ngai nĩ mwega tondũ ũngĩacokire nĩkĩ nĩ bũrũri ũcio nĩ richi mũno na indo ta makire nĩ mangĩonire miji
marega nayo kugugo ko Nĩgetha tũthiĩ break na tũtire haha jazz tũgĩcoka rĩ tũingĩre na haha hangĩ tũingĩre na haha hangĩ haha Harumba. ai marumba by the way nĩtũkwenda kũmenya wai marumba rĩ nĩ hau hangĩ ũguo Kuma rumba rĩ nĩguo ndekorire country music. Wow, the lovers of country music. Huko niko jua onge rwatirere kwenda kao garo na kao boy. Iwe wale kao o kao garo ugetwo ng'ombe uguo ugakena we kao ndi ng'ombe ya ũgekĩra gĩkũbia tũringithia country ĩmwe ĩrĩa yarĩ favorite yaku hĩndĩ ĩrĩa wĩ handũ ũgĩperform country country ĩrĩa wendete mũno tondũ nĩ njũga ta ũgĩthiĩ handũ mũini rwĩmbo rũrĩa hingũranagwo stage ũkaigua nĩ gwathiĩ wega ta mũndũ njũĩ mũndũ wĩtagwo John D athiĩ stage mũno nĩ njũga rwĩmbo tũgakena atĩa twarĩkia mũndũ nĩ arĩ favorite opening na tũcigane we nĩ country ĩrĩkũ he rwĩmbo rũrĩa nyinaga na ngona andũ othe marũgama igũrũ rwĩtagwo Coat of Many Colours. Oh my goodness. Back to the years I go wandering once again. Back to the seasons of my youth. I do recall a box of rags that someone gave us, and how my mama put those rags to use. They were rags of many colors. Every piece was small, and I didn't have a coat, and it was way down in the fall. Mama sewed those rags together, sewed every piece of love. She made my coat of many colors that I was so proud of. Oh my goodness. Reke mũrori twambe tũthiĩ bureki ndĩgirie maithori tũcoke Gikuyu TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ona nje mjaja wa keno nĩndĩrauga ũrauga atĩ tũine country ĩngĩ ĩmwe he mũndũ haha ũgwĩtwo Mĩhari wa Nzima arauga atĩ tũngĩringithia ĩngĩ no agĩkene macambĩki ũmũthĩ maraigua atĩ tũthiĩ the other side ya country music tũtikinyĩte thigũkũ mũno ikambia tũrĩga tũthiĩ country side tũgĩcerana kũu matũra yes na tũtikwaria country mũno tondũ mũndũ twagwĩtwo Karibi tũtaumĩte hana gũtũtarĩria aperformaga ha ngina ici iretwo country yes Karibi Yes. no ina country ũguo gatũinĩra noguo waina rĩ nĩ ũperformaga kũndũ nyamũ ici live hihi mũperformaga naũ ũperformaga kũndũ ta kũ tũperformaga na kanda ĩtagwo Elvis na andũ nĩ mamũconfusaga makamwĩta Elvis Kamau kana Elvis Njoroge we Kamau we Njoroge we endithanagia na Elvis nĩ tũmũĩ ona he wa Magui na gũkũ Mũrang'a ũcokete kwĩta wa Magui Elvis Otieno. It's Elvis Otieno. Rĩu nĩ Mũjaruo. Ndiũĩ kana nĩ setup ĩyo ya country andũ macumaga nĩ Mũgĩkũyũ. No ti Mũgĩkũyũ nĩ Mũjaruo. No ngoro theru mũno. Yes. Na Jaruo nĩ njega mũno tondũ andũ acio nĩtũmendete. Nĩ tũrĩ handũ na mũndũ wa nakũu kwao. Rĩu ngĩmũria ũkũrĩa kĩ akĩnjĩra Mũgui kũrĩa gĩtucana samaki tatu na ugali tano. Appetizer. Kĩgomena ikũimĩifa. Tũinaga na kandeo na nĩwe wabundithirie kũina country tondũ niĩ njugaga Ngai nĩ nyendete mũno tondũ kũrĩa ndanathiĩ nĩ njemanagia na andũ marabundi yani makanyamũkĩra makabundithia rĩu Elvis nĩwe wabundithirie na kĩnyonia njĩra ũrĩa ciagĩrĩire kana nyĩmbo iria cikenagĩrwo nĩ andũ nĩcio ndagĩbokacire nacio ta cia Dolly Parton, Reba McEntire aciothe rĩu tuinaga nake kũndũ gwĩtagwo Galileo on the Wednesdays from 9:30 ndũgoketha ĩmwe wambie kũhũrĩra thimũ Ngarĩ nĩ thaa ithatũ Wednesday haya na Sunday tũgacemania kũrĩa Riverside handũ hetagwo Office Park kuma thaa 2 Office Park rĩ ĩkũ tondũ Galileo nĩ njũĩ Westlands Riverside ũgĩthiĩ tũrathiĩ na Kileleshwa ũhĩtũke ka 4 way kau ũthiĩ straight ahead nĩ ngatho kũu nĩ ũkũmathikĩrĩria country ũrĩa guothe nginya kĩroko no aca Sunday nĩ Monday andũ nĩ makĩrokera wĩra tũkinyagia thaa 5 na nuthu ndũgoke thaa 5 wanjie kũnjĩra Ngarĩ nĩ wĩra maroke na mũndũ okaga ekĩrĩte ũguo aiguaga gĩkau girls the boot the hat the belt the half jacket Chipambe wow nĩ ngatho mũno nĩ twarĩkia ũhoro wa jazz nĩ twarĩkia ũhoro wa rumba na
nĩ twarĩkia ũhoro Country wa music. country music Tũgũthiĩ. hihi no anga tũkũrĩ biũ Tũkũreview angĩkorwo nĩ tũkũrĩ biũ ũhoro wa nyĩmbo icio kũringana na ciũria iria igũka kwa ndagĩka ĩno rĩ nĩ twaingĩra kĩhaha kwa haha Ũcoka mwĩroreri twĩ haha kwa haha. haha kwa haha rĩ Yes. nyĩmbo ici tũkũrengagĩrĩria mwĩroreri cia mataro cia gwĩkenia cia wendo cia mũthũngũtho he rwĩmbo tũrokire kũmenya wega mũno nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Cardi B rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na andũ marahiũkia na njĩra ya mwanya niĩ itokĩte mũno rĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwa Gĩkũyũ wainire rwa mbere Tuirio twega. tuirio twega Rwarĩ rwa mbere. Gĩkũyũ. Gĩkũyũ hiyo nĩ yarĩ performance yaku ya mbere Ona ũngĩthikĩrĩria wega nĩ ũkuga ai Gĩkũyũ kicho iko kikitao ni kidogo. Rumba, Ilikuwa ya country, kuoga jazzy, maji. Gĩkũyũ. rĩu rĩ nĩgetha Jose Gatutura nĩ twamũĩ tondũ nĩ atũinĩire Madiaba nĩ atũinĩire Ndĩa kĩhanya. Ndĩa Kĩhanya nĩ atũinĩire nyĩmbo icio ingĩ ciothe nginya ũhiki ndigatĩra mũka gũcemania atĩ na Jose Gatutura na gwatuĩka no nginya haingĩre korabo ya kĩrĩu twega hihi nĩ wethire Jose kana nĩwe wagwetire Jose kire ũguo ĩ Jose nĩ endete gwĩka research mũno rĩu agĩũka kũrĩa ndainaga country agĩthikĩrĩria ndarĩkia kũina rĩ na mũndũ anjĩta ũyũ nũ ũkĩona mũndũ mũraihu ti mwerũ Ena ndoike. yemwe mũno ndoĩ kiuga sawa nĩ shabiki ndingĩakũmũgeithia kĩgeithia akĩnjĩra njĩtagwo Jose Gatutura maybe nĩ expectaga nduĩke wow Gatutura ndiamũĩ ndarigagwo who is this Jose Gatutura No kũngĩahĩtire ũyũ nĩ Dolly Parton. wewe Jose Gatutura rĩ wega rĩngĩ nĩ amũheshimiwa fulani no mũndũ tu we is just not the person akĩnjĩra rĩu nĩ ũkuona namba yaku ngĩrigwo naanza kunigatiria akĩnjĩra ndĩ mũini na nĩarenda twarĩrĩrie ũhoro wa kũina ngĩkiuga nĩ kũina sawa tũgĩcemania njĩra ũrĩa arenda njĩra na rwĩmbo arenda maine na mũndũ na arona mũgambo wakwa no fit rwĩmbo rũu ngĩkiuga nĩ sawa ndamũria nĩ nyĩmbo irĩkũ ĩinaga rĩrĩ agĩkwĩra thiĩ ũkĩrumaga ngĩrigwo niĩ nyine mũgithi Nĩ irĩkũ? niĩ nyine mũgithi asa okay ngoro yakwa ndiarĩ kuo kenjanie ma no nĩ twakĩrutire wĩra na rwĩmbo rũkiuma rũgĩtuĩka rwĩmbo Yes. andũ acio mainaga nao country rĩrĩa maigũrwo nĩ woka mũgithi na no join mũrutwo witũ Jose Gatutura by the way nyambe njokerie Jose Gatutura itano gakĩũria kĩu ngatho tondũ kĩndũ kĩa mbere Jose nĩ wekire research Akĩona mũndũ mũirĩtu miti ena mũgambo na no akĩmenya angĩkauma athiĩ nginya country athiĩ athikĩrĩrie mũgambo agĩka ũguo research ũguo nĩ atuĩrĩtie agathiaga kũndũ kũingĩ nginya harĩa akinyire akĩmenya na ngwĩhoka rĩu ti rita rĩa mbere rĩa Jose gũka kũu okĩte maingĩ akaigua ũyũ mũgambo no wĩke ũndũ agĩgatuga tũirio twega nĩgetha arike Cardi B rĩu no tũmũririe hau ndiũĩ Jose nĩ ũgũkorwo haha na ihenya nĩgetha ũkorwo ũgĩtwĩra maũndũ macio na nĩngwenda hĩndĩ ĩyo agoka mũgakorwo mũrĩeri nĩgetha tũgatwarithia mũno rĩu rĩrĩa woka gũkũ rĩ tuge nĩ wamba waingĩra gũkũ kwa mũgithi wamba kuona industry ĩno ĩhana atĩa okay ndiambire kũingĩra tondũ niĩ no kũrekondi ndarekondire ngiuga Rĩu nĩ rwĩmbo yamenyerete rĩu rĩrĩa rwahitire rĩ nĩguo Jose anjire kũnjĩta performances kũrĩa athiĩ tũkaina nake akanjĩra rĩu no wongere tũrwĩmbo ta tũtano ũguo twa Queen Jane na Wangari wa Kambera bla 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 ngĩona ĩno nĩ challenge na ũrĩa ngugĩte I love challenges na ndire ndaina mũgithi before rĩu reke njuge mũgithi nĩ ũndũ arithĩtie wega kuma to nyinĩte for a year now na koguo rĩu webundithirie nyĩmbo ingĩ icio cia wega mũgithi wetwo nĩ mũgithi na waiguaga atĩ rĩu wambia gũ-perform rĩrĩa wambirie gũcimenya tondũ rĩrĩ mashabiki ya mũgithi rĩ nĩ very enthusiastic Yes. Riu magakũhe psych magakũhe. Kauga riu gũkũ ndĩ. Nĩ ũkũrĩgwa. Tondũ mũini wa ina nĩwendaga kũigua tũkĩamũkĩrwo kĩhana atĩa. Riu nĩ mangenirie mũno nĩ gũkena mũno kũigua kai gaka karaina wega kaina tũirio twega. Kwanja maigua tũirio twega. Tũirio twega gũkũ. Ũkona andũ nĩ maharagana nĩ moka hau ndĩ. Kaigua ngenete mũno. I'm very very happy. Haya, tondũ no nginya korwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ona ĩkorwo mũtioine na Jose ona ndũĩ ainaga irĩkũ. Nĩ wakenagio nĩ mũgithi.
Ndi mwana uyu no mamenyainaga. Wendete cia mwena uyu utokete Queen Jane ndamuthika kingi nilikuwa nimemsikiza sana. Ndi mwana. Twacoka rukina haha coke harĩo tũirio twega. Nĩrũmbo nĩrwokire wega mũno na rũkenia andũ aingĩ na tũkĩrĩthaka gũkũ na rũgĩũka wega mũno. Nĩrũmbo rwa tũirio twega na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ wĩini ũyũ wa Gĩkũyũ-rĩ kuma woka-rĩ no wĩrirĩrie mũthenya ũmwe hihi nĩ ũkoima kana nĩ ũiguire guoka atĩa hihi no wende gũikara kuo nĩ wakenirio nĩ gũkũ kwa mũgithi nĩ ũkenaga woyaga atĩa tondũ wacokire kũmenyana na andũ aingĩ maperformaga mĩgithi nĩ wacokire kũmamenya tondũ wakĩũĩ hihi wakĩmenyana na Jesu nĩ wacokire kũmenyana na acio angĩ na moka mwamenyana-rĩ mokire gũkomentia atĩa ũhoro wĩgiĩ tũirio twega. Reke njuge atĩrĩrĩ ndambirie na jazz tuhe kũu jazz tũmĩhe UK aya ngĩthiĩ rumba tũmĩhe Congo ngĩthiĩ country ngĩthiĩ Texas kũu nĩ US ngĩcoka mũgithi tũgĩruta Mũrang'a mũthũngũ augire atĩrĩrĩ east or west ũrũra we kũrĩa guothe ũkũrũra ũgĩcoka ha na mũciĩ rĩu niĩ haha ndĩ mũndũ mũkenu mũno na ndirona ngiuma na ihenya no ugikinyira ayimurera gukinyira o hau na ni ukiwe oguo ndokire ID aria makoretwo ko ni macokire kurigwo ai we no na umete ko esa batia twakimenyanire nao na ni mani amukire o wega makiria appreciate na ngakena muno makiria. Wow, kindu kia mbere ona no ku appreciate Gĩkũyũ-inĩ tũrĩ aina aingĩ tũtĩte na tũmendete but you have a unique way we mũini wĩinĩte jazz ũgoko kaina rumba ũgoko kaina country ũgoko kaina kaundu kau no kũhũrĩra the salute gũkũ guothe hatirĩ handũ atagereire nĩguo ũguo wĩ US wĩ sawa wĩ kũ sawa wĩ Mũrang'a wĩ sawa ũguo hatirĩ handũ tangĩ perform wĩna green card ya perform every continent in the world no ũrĩko thĩinĩ nginya nyĩmbo ici wĩiguaga andũ a India mathaka movie marũa ngundi ũkaigua atĩ sasa wakacheza muziki ũgakĩona ũguo rĩrĩa ya mũndũ gĩtũrehagĩra nyamũ ĩyo na rĩu kaĩ watuinaga twega tuirio twega tũrakĩiguire tuirio twega twacoka nyingĩ tũrona nĩ wacoka nĩ wacokire studio uratuinira rwĩmbo rũrũ rũngĩ tondũ andũ maratindire makĩnjũria atĩrĩrĩ waigarĩ tondũ gũkĩrĩra mũgambo mwega ũguo ndũkĩine kamwe wĩ wika tũgũtambũre ngiuga okay mwene rwa Gĩkũyũ kana rwa Gĩkũyũ na hau ngĩtiga haya sawa compose rwĩmbo na Gĩkũyũ for me it's a bit difficult rĩu twacokire drawing board twĩna Joseph ngĩndeithia kwandĩka Gĩkũyũ kĩega rĩu nĩguo ndagĩcokire studio ngĩrekondi haha nĩ gũte part 2 machete otigaga mũkagwo korore koinake akũhũrĩra thimũ kamwĩra wĩ wĩra nĩkĩ ũthiaga gwetha mũkagwo atakĩona weciria ũhoro wacio bani ũkona nĩ gũte weciria ũhoro wacio bani ũkona nĩ gũte no nĩ mwanake mũrũngarwe kũraihu wamũrorokona hana mũndũ wa bata ũgatio matuete no nginya mũhikĩre wacoka werwo nĩ kĩũmba ũkona nĩ gũte wacoka werwo nĩ kĩũmba ũkona nĩ gũte Isa ndabroka rekia opposite gũthurwo kũgatha ũguo niĩ ndĩ kũgatha ndirĩ gũthurwo karibu nĩ part 2 nĩgetha tũthiĩ break maũndũ magĩrĩire gũkũmĩrĩria gũkũmĩrĩria tũroga nĩ ngatho ũguo ndũmĩrĩra nginya mbere mũno igĩũka nĩguo tũirio twega-rĩ kaĩ ndagĩka ĩno although ndigũkĩoya ũraihu na hinya wa Jose ndatuĩka Jose gatũtura ndagĩka ĩno wĩ karibi rwabathi atĩa haya tuthiĩ wahenirie ndabathondeke voice geria haya sawa haya nĩguo haya wahenirie nĩ ũkanjiarĩra twana tũtue maitũ
kau kangĩndue baba na rĩu na ndaya mwana kĩonge gũtirĩ ũndũ nĩ wathũkĩirie maica rĩu rĩ njũagĩria atĩrĩ harĩ mũthuri na mũtumia rĩ no ũthũkagĩria ũrĩa ũngĩ maica. It's a woman. It's woman. Kai hata mwathũkĩirie no tiga hivyo. Mũhera nĩ wa Ibrahim. Mahĩtia ma mbere thĩ mondekire mwetekirire ona hatokite mahi wĩiru nĩgetha Kaini aingĩre rĩ ihĩtia rĩa mbere rĩonekire ku Adamu arĩ na kũu akĩũrũra agĩcera ngombo mũgũnda wa Edeni agĩũka akĩmwĩra itu rĩrĩ rĩrĩ twarĩa no tũhĩge na nĩkĩo tũrero tũtika rũma itu ndĩrona tũgĩthiĩ na kinagia ũmũthĩ tũgũcokereria mwĩroreri Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tugathiĩ na mbere na ndũmĩrĩri ciroka o wega na nĩ tũrona Ambitious Alice mwene Naivasha mĩtambo-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Shiko gakĩra gacarage mũndũ ũgwĩtwo Danny Mugo mũgakiuga atĩ we locked in hena mũndũ ũgwĩtwo Promise Paris Shiko agakiuga I love her voice, it's just wow kinyira o hau na agakiona mũndũ ũngĩ Mary Beth Waj kuma Embakasi Pipeline ndakiona mĩtambo-inĩ na arauga Carrie B my best female artist ever ndakio mũno nĩ ndũmĩrĩri cianyu na nĩ maramanyita ũgeni o wega ndakiona mũndũ ũreta asante sana Masi Wanchiro kuma mwena wa Limuru agakiuga no cere gũkũ gwitũ atũinagĩre kuo atĩ tondũ we cannot get enough of Carrie B. Asante sana. Niguo nĩ bamokĩte mũno na agakiona ona hena Anthony W Kimani, James Brown Breezy na agakiona ndũmĩrĩri ciũkĩte hihi mwena ũcio waku rĩ mwena ũyũ ndĩrona nĩ ningĩ mũndũ Jackie Muthoni kuma Gikuyu mũndũ gwĩtwo Anike Mondo Betty mtoto wa mama Egũkũ Favored Agi Kamal Albert Mũrũkĩrĩtwo ndakimuona kama wachapo Amos Kuruma ngina Richo wa Wanjiko na mũndũ gwĩtwo Pauliz Azim Mare Egũkũ mũndũ gwĩtwo Paisia Vincent na thengiũ mũno maũndũ magĩrĩte ngina gũkũ ngaigua no gũgĩkwo atĩ thengiũ mũno nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Magika Wainimu asante sana no agĩnjĩra mũndũ gwĩtwo Mĩhari wa Zima onake ndatigĩtwo na thutha mũndũ ũcio ũngĩ ndĩragĩkĩona agetwo Kĩtwa Umoja nĩ agũgeithia mũno mũndũ gwĩtwo Kĩgamba wa Mbogo Njogu Trench Kate thengiũ mũndũ ũgwĩtwo Bogu asante sana na mũndũ ũgwĩtwo Waithira kuma mwena wa Donholm onake egũkũ thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Jeff acio no amwe tu arĩa magĩkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũtũgwa nĩ ngatho kinya mũndũ kĩrĩ haha agetwo Susan Kuria kuma Ruiru Dam Maria Uwambetho Alice Chenga Mũgĩcagi tucoke he mũndũ ũgwĩtwo Carrie B na tũtwaranĩte wega mũno na cio nĩragĩthiĩ na mbere gũkorwo igĩũka rĩrĩa tũtekũhota kũũria ciothe kana acokerie ro haha rĩ nĩyo gwagĩtũhenjeria tũngĩnyitanĩra nake nĩgetha akorwo agĩtũtharia maũndũ macio mangĩ mothe kana twĩrĩ harĩa tũngĩcemania kana tũgũcemania nĩgetha maũndũ macio mothe tũngĩenda kũmenya maingĩ megiĩ mũndũ gwĩtwo Carrie B rĩ akorwo agĩtũtarĩria ĩmwe kwa ĩmwe atarĩ haha kwa haha Carrie B he nyĩmbo ingĩ mũinĩte na Jose thutha-inĩ wa Tũirio Twega nĩ tũinĩte nĩ njũĩ nĩ ũrimũ kũkũ ngĩ nĩ njũĩ nĩ ũrimũ na tũkaina mwarĩ wa mũthamaki andũ nĩmakiugire inyuĩ mũrareha na igũrũ mũno tũkiuga basi nĩ twakĩmũhe rwa wendo andũ kwanja nĩ mendete wendo na kumana na hau thimũ ya China thimũ ya China ta collabo ta kũmũbaki atĩ waumire ũkĩndigana mathara ũgĩkombora gĩthũra ibotebo na he rwĩmbo rũngĩ nyendete mũno no nĩ njũĩ favorite wa Jose nũ na nĩ njũĩ gĩtũmi kĩa rwĩmbo rũu rũkorwo rũgĩũka ndĩragoka ndĩragatwĩra ũhoro wĩgiĩ kairĩtu ka mbere twanandĩire cukuru rũu na mũno makĩria tũkũĩ na Tũirio Twega na tũkiuma he Tũirio Twega tũke haha nĩ gũte rũu rwĩmbo rũrĩa wĩinĩte wĩika rwaku na rwĩmbo rũrokire wega mũno part 2 ya hana gũte part 1 ya mũndũ gwĩtwo Jose Gatutura ona rũrĩ o rwĩmbo rwega ũini nĩ ũrĩhaga wĩini part 2 ĩno ĩragũtwarithia atĩa part 2 ĩno rĩ ndĩrakĩng'eng'ana nayo ũguo yũkĩte skiza code nĩ ngageria gũgĩcambaza mũndũ kwenda skiza code rĩu tũcũza haha na harĩa no kũgeria nĩ skiza code skiza code yayo ĩkoragwo ĩrĩkũ 7477320 wĩkaga atĩa ũgatũma namba ĩyo harĩ 811
video ini wathi YouTube ri Karebi ri video sikiza kodi hau oya sikiza kodi ori kwa mundu wina gathimu kanini ati ndangihota guthie YouTube kana ona ndoe bado igura gwatia no ende gwikira sikiza ya oguo ena gathimu gake oguo eguthie kwa message andike namba iriku 320 atume kuri 811 Ye kokoro aina skize yo. Yo ena skize. Uri meriragire na mera mundu gikurira tendo kuigwa rwimbo. Ugikira rwimbo taru uri. Reke skiza ugikira. Ugakora ringi mwendo waku ni ahura akagwa ha ndigute. No rwimbo ndukae kurukua no ri. Umuthi ni tariki 11 mweri wa December. Muthenya munene muno harwe. Niki tondu ni ndira launch rwimbo rwa haha ni gute part 2. Umuthi. Umuthi. Tacokera hamwiroreri. Kuma gutengura iria aigue. Ni ndira launch rwimbo rwakwa no haha ni gute part 2. Haria Thika please. Tucemanie Thika town. Handu hetagwo Liquid Cash. Liquid Cash. Matatu tu ma Jomo. Mundu no akega. Kuingira no matatu. Gogo korwo githia atia ko hiyo gokora we waika. Asa. Aiko ndego thiko. Alright. Micro wa kwanza micro wa okay kamuruke. Mike Muremi akwire muito singa tukupe musere wa Mokurukudhu. Jose Gatura mwenyewe agakorwo kuo. Oguo egukorwo kuo. Akagwa mashete make mothe. Oguo ekuga mashete make mothe. Na tukaina tuyitwega wenda maita twendi wenda muri wa muthomeki maita 10. Muthenya ucio tukaina nyimbo icio muno. Haya kwiga the wajeri. Gathe wajeri atwire. Eni na kuruga. Alright. Ben Githae. Garuya. Rwimbo kuu ni tu DJ Smiles, DJ Rema and koulia gagwiciria ukaroka winuke uhana uguo gya kuria okoinuko hano gya kuria eni gya kuria kuko kienyeji ya Liquid Cash nire waria ndite sama waria waigirira kam nini kabet fry oguo irio ciekuo tu ciako drink ni tu parking ni nyingi kuingira no magana matatu tu mararigo kana hihi twera ha kwa thaa 11 nigo turathie kana turathie thaa thita cio tukui meragire gukatha cigana ukaitene nigetha mundu agikare haria arenda tondu inyuothe muri VIP hatire te andu ha VIP era andu aregla andu othe ni VIP koguo guke tene wikare haria urona ha gukethie ni ngatho muno makiria muri wa Gikuyu TV mundu gwitwo Karebi ni mwithito yukitie muno makiria tondu okite ndaikarite muno guku nyimbo-ini cia Gikuyu na ni akoretwo agiuka na njira njega umuthi ni gwekora kuriguria rwimbo rwa haha ni kuria Liquid Cash ikoragwo kuria Thika na Liquid Cash agaitwira kuingira kana murango no ciringi 300 tu ma Jomo giakore na giakunywa ni nyingi ni magaritio ni mundu ta Jose Gatutura Michael wa Agathe Wajeri mundu na andu angi aingi aini mekorwo kuu tu matuinire na by the way ware ivino tukiroka Jamhuri ugo trauma kuu tutinde ku ndu wa Jamhuri ikinye tuyo kuo na ndari ganiro na Elvis ni agakorwo kuo oh my goodness ne ukorwo kuo ni ndu wa country hatikire ndoke mwiroreri rora kamera iria umuthi ari 11th wire mwirori atiriri tauma haha ri mwitire officially ati haria turacemania umuthi hwaini kuria Liquid Cash. Haya mwiroreri we mwega ni njitagwo Karebi omwe igwa Karebi haha ni gote part 2 turaro launch umuthi kuma thinacara woka tene wikare haria urenda ni tugukorwo tukilaunch rwimbo ruu gukorwo rwi tu irio ni tu parking ni tu as in we uka nigetha tu ashe in Jamhuri Day in style we ukenete. Wow, thank you muno mwirori hihi no ende uga perform Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgikuyu.